Kũrerĩkana mahiũ maya maraiywo nĩ aikari a kuma mwena ũyũ kũrĩa marateithĩrĩrio nĩ ekũĩrwo kuma Isiolo na gũthiĩ kũcihithia mũtitũ-inĩ wa Mũkogondo. Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kamĩcina wa kaunti ya Laikipia Onesmus Yatha kũheana mũkana kũrĩ aikari hamwe na maabitha a ũgitĩri. Na tumewapatia siku moja watoe hizo ng'ombe kwa sababu tunajua wako nazo na zinajulikana, na wananchi wengine wameanza kutusaidia kutueleza kwamba watatoa hizo ng'ombe. Kuna wale ambao wanashirikiana na sisi na kuna wale ambao bado hawajashirikiana na sisi, na hao ndio tunataka wajue kwamba mkono wa serikali umefika na tutapambana nao. Gĩko kĩu gĩatabanirio mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩthiru kũrĩa ekwĩrwo aya methaĩte na matharaita na kũhithũkĩra mũgũnda wa mahiũ wa Ole Naishu Laikipia ya irathĩro. Rĩrĩ rĩrĩ itharĩkĩra rĩa kerĩ harĩa makuire ng'ombe 800 narĩo rĩa mbere makĩhithũkĩrwo nĩ maabitha a borithi marĩ na ng'ombe 700 mbere ya makinyĩte mũtitũ-inĩ wa Mũkogondo. Kwa hivyo sisi tumewaambia kwamba wale ambao hatutashirikiana nao wataachishwa kazi, tutawasimamisha kazi. All ma chiefs na assistant chiefs wote hao tutasimamisha kazi. Mwena-inĩ wake kamanda wa kaunti ya Laikipia Simon Kipkeu nĩeranĩire nĩ gũgũkorwo na birigiceni mũtitũ-inĩ wa Mũkogondo. Sisi tunataka ng'ombe, tukikosa ng'ombe ya mzungu na kanyaga hii msituni nikimaliza na kuja kwa hesabu yenu 800 nirudishie mzungu ndio nione mtafanya nini. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩakwa nĩ Njamba Njethĩ wa Irobi wa Gatuma.